Nyũmba ya mũtigairĩ Arthur Magogo ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya mũtigairĩ President Daniel Moi nĩ ĩkaire thirikari na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũtuithania ngucanio ya mũgũnda wao wa ĩka 82 ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ raiya a kuma bũrũri-inĩ wa India. Ũhoro wa mũgũnda ũcio wakwa ndatunyirwo tondũ nĩ ndagire mwarĩrĩria, ona gũtuĩka Vice President nĩ ageretie nĩ aremirwo. Matongoretio nĩ Margaret Wairimu Magogo ũrĩa nĩ mũtumia wa mũtigairĩ nĩ matarĩirie marĩ na guoya wa kũũrwo nĩ mũgũnda ũcio wao ũrĩa nĩ wa thogora wa ciringi bilioni 17 makinya ma naihenya mangĩaga gũtacũkio kuona nĩ wambĩtie gũtinangio icunjĩ. Na ũtoguo maitũ amwĩra we ndendeirie mũndũ, mũthuri wake mũtigairĩ ndendeirie mũndũ, na nĩ gũkoretwo na cira kati yake na ahĩndĩ aya a Karura etagwo Karura Investments o no ene Sarit Center na karatasi na kiria na textbook center. Munyua Kariuki ũrĩa nĩ wakiri wa famĩlĩ ĩno nĩ aratarĩria waro ũrĩa kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩkungia ĩkĩhũthĩra maratathi ma ngungo kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Mũgũnda ũcio wĩrĩga kũiywo 2014 rĩrĩa mambire makĩiya bairo harĩa ĩtagwo deed file harĩa registry ĩrĩa ĩna documents ciothe cia Magogo. Munyua arauga ngucanio cia mũgũnda ũyũ ciambĩrĩirie thutha wa gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Magogo mwaka-inĩ wa 2012 kũrĩa kambuni ĩyo yarutire maratathi ma kuonania atĩ nĩ yendeirio mũgũnda ũcio nĩ Magogo, ĩndĩ thutha wa gwĩkwo ũthuthuria gũkĩonekana nĩ ma maheni. Rĩrĩa maiyire bairo ĩyo nĩ macokire makĩruta gazette ya kũria mũndũ ũrĩa mwene mũgũnda atĩ nĩ akũrio oke arehe documents ciake mathondeke documents njerũ. Rĩu nĩ tũkwenda kuga documents iria ciarehirwo rĩ nĩ documents cia wĩici. Rĩu nĩ morotete wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na rũhonge rwa borithi rwa DCI nĩ gwĩkururia na kwaga umĩranu na wĩigĩrĩrĩki ũthuthuria-inĩ wa cira ũyũ. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmateithĩrĩria gũkinyĩra kĩhoto kĩao, kuona kũrĩ na andũ anene thirikari-inĩ maranyitanĩra na arĩa maramagagia. Niĩ ndina mũndũ ũngĩ ũngĩndeithia tiga His Excellency William Ruto, na nĩwe ndĩrakaĩra ndagĩka ĩno, na ndateithĩka nĩ ngũkena, ona ndateithĩka ciana nyingĩ nĩ igũteithĩka nĩ tondũ nĩ mũgũnda mũnene. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa nyũmba ya Magogo ĩragererio nĩ tũrĩa nĩme tũnyitanĩire na maabitha a DCI. Ta rĩu rĩ hena kesi ĩmwe nditũ mũno na ĩnjiguithĩtie ũru na njũragia ngerwo ndĩna ũkabĩra. Mũtumia wa Arthur Magogo, Arthur Magogo rĩ arĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri athurwo 1969 na nĩ mũndũ ũĩkaine mũno, arĩ mũgũnda wake wĩ haha Kiambu Road, mũgũnda andũ othe nĩ moĩ nĩ wa Magogo. Niĩ mwene ndĩ DU haha Kĩambarĩ, Magogo arĩ kanu chairman, ndathiaga gwake kũnyua cai, twarugagĩrwo cai nĩ mũtumia ũcio wake na mũgũnda wake hau, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ wake. Mũgũnda ũcio ũthiĩte ũkarutĩrwo taito ingĩ cia bakũ. Mũtumia ũcio ũrĩa ena cukari na nĩ mũtumia wa ndigwa rĩ atũraga kũrĩa kwa DCI athiĩ. Kũringana na Rigathĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wa famĩlĩ ĩno kuma mĩaka ya tene, no rĩu tũrĩa nĩme twerekeire kũmatunya ũndũ ũrĩa augĩte ndegwĩtĩkĩrio ũhanĩke na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũmetwo mũkabira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.